Hii certificate Ĩmwe ya mĩbango ya ũkũria wa matũũra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Father Romano nĩ tabarĩra cia gũtambia maĩ marĩa makinyĩirie makĩria ma mĩciĩ 5000, kwambĩrĩria macukuru makĩria ya 5 ma mũthingi na sekondarĩ, oro hamwe na waki wa kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa mathako mwena wa Marina. Anaenda kule kwa immigration, anafanya nini, lakini president aliposikia vile mzee huyu amefanya kazi na my brother Fred Matiang'i, wakasema huyu tutampelekea, we will take it to him. Thank you and congratulations. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ũgunũkĩte na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia gĩthomo oro hamwe na cia ũgima wa mwĩrĩ iria ikoretwo igĩtambio nĩ Father Romano. Ona kuona tũtũnganĩte gũkũ ũguo, tondũ ithuothe nĩ tũrakenera wĩra ũrĩa Father akoretwo akĩruta, tũkĩte tondũ twenda wĩra ũrĩa wambĩrĩirie Father. Ngai atũteithĩtie na ithuĩ atũhete mweke wa gũtongoria thĩinĩ wa thirikari. Ngai atũteithĩtie wĩra ũcio ndũkanakome. Wa mũkano thengio Ngai nĩ gũtũhe. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami nĩ magathĩrĩirie Father Romano nĩ ũndũ wa gũtiga bũrũri wake na gũka gũkũ bũrũri-inĩ gũteithĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Maũndũ marĩa mothe merĩtwo na marathiĩ na mbere gwĩkwo mekĩtwo nĩ mũndũ ũrenda kwĩitũrũra handũ-inĩ haitũ, mũndũ umĩte kwao, na korwo no mũmenye kũu Concordia, tondũ twarĩ kuo na mheshimiwa Kanini, ũngĩmenya kĩrĩa atigĩte agoka kũhĩaga nĩ riũa gũkũ, no ũigue wa maka, tondũ kũrĩa nĩ comfort zone, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Father Romano nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, na kũheana nĩ ngoro, tondũ nĩ angĩaregire gũka gũkũ Kĩeni aikare kũrĩa kwao itarĩ, no nĩ okire gũkũ Nyĩrĩ gwitũ gũtũtungata. Ngumo na itemi rĩa Father Romano rĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa mũgũnda na kona ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ rĩtambũrĩtwo nĩ ateti, thirikari, kanitha na mũno aikari a mũgũnda arĩa matindanagia na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ. Atĩ nĩ kĩ citizen? Nĩ kuga nĩ Mũkenya kuma mũthenya wake wa ũmũthĩ. Rights iria ciothe ikoragwo na Mũkenya nĩ eka atĩa? Nĩ anengerwo. Ngiro twe kũnyiha tũtungate andũ aitũ ta Father Romano, nĩgetha ona ithuĩ tũgatiga legacy ya gũkorwo nĩ twarutire wĩra. First, I have to thank the President and all the people who have collaborated with this certificate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.